Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩĩrĩ, wodi ĩno ya Rumeth thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩkuo kũrakoretwo kũrĩ mũciĩ wa Isaac Mutebei, ũrĩa warehirwo gũkũ mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũhũrĩrwo mĩcumarĩ na kĩongo nĩ mũndũ ũrĩa wĩkuagwo gũkorwo na wathe wa meciria marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe magĩkenia. Gũkũ ndagĩtarĩ mũnene Peter Masinde akĩonania nguraro iria Mutebei agũmĩirwo nĩcio. They were nailed in the head of this guy. Na thutha wa arigitani kũmũthaitĩra na kũhonokia mũtũrĩre wake, mũthenya wake wa kũheo rũtha kuma gũkũ wakinya ũmũthĩ. Akĩonekana mũndũ wĩna gĩkeno, marĩ hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa wamũrehire gũkũ, Mutebei agatarĩria kĩrĩa kĩamũkorire mũthenya ũcio. Nunua krediti kwa kioski hivi, alikuja akiwa nyuma yangu. Kufika hapo kwa kioski, mi sikuwa namuona. Kanipiga na nyundo, alafu nikatupa fahamu, nikaanguka chini. Akanikalia hapo na misumari, alikuwa na misumari minne. Kanianza kunipigilia, hiyo yote nne. Kutoka hapo, mi sikuwa najua kule niko. Mutebei akiuga ni mũndũ mũkenu tondũ nĩ kĩama kĩnene gũkorwo arĩ muoyo kuumana na mĩtũkĩ ya arigitani aya arĩa mamũthaitĩire. Ile ningesema kutoka hapo, mi nashukuru Mungu sana kwa pahali amenitoa. Nimeona Mungu anaweza. Peter Masinde ni ndagĩtarĩ mũnene na ũrĩa ũratangĩkagĩra Mutebei, na nĩ aratarĩria ũrĩa matabanirie ũrigitani ũyũ ona thengia yagu gũkorwo ũrĩ mũritũ na mogwati maingĩ. There are cases and we have discharged him. Because he has improved all this, he has got some weaknesses on the left side of the body, but his recovery is improving because he was completely paralyzed on that side. We commend our team for having done a fantastic job on this guy. So that's why Kenyatta is, we have got this qualified specialists who can do a very good job. Nyumba na arata a Mutebei onao nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao makiuga gũkũ nĩ ta gũciarwo rĩa kĩrĩ kwa mwana wao. Naomba Mungu tu atupee nini, atupee nguvu, kwa sababu naona hata saa hii si ati ni yule mtu atakuwa anafanya kazi kubwa, lakini Mungu akiwa mbele nitamtunza tu pamoja na mtoto yake. Na kũrĩ Mutebei rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra mũtũrĩre wake na gũtungatĩra Ngai. Mungu kutoka hapo nimeona hiyo maisha sasa niko nayo, ni heri nirudi kwa kanisa niwe naendelea na mambo ya Mungu peke yake. Na kũrĩ Mutebei mbica ici rĩu cigũtũra irĩ kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.